Niguo. No reo ngi number 2. Wow. And I thank God tondu mushushin twandanite muno. True. Na tukira andu mareretwo na Ngai. Na ngakena ni uhoro ucio na ngakena tondu na wi wa Nyandarua kwanza. Na andu a Nyandarua ni aingi. Na mutikeinuke. Na riu ri tukigoca Ngai ri ngacokia ngatho na ithuĩ twari baba witũ ngwiciria ni acindĩte mamu baba wanyu. Baitu ari nacio. Atano kana atumia atumia atano aciana 28 alright twamukirite no nyende kumenya atiriri mamu wanyu na baba wanyu metagwo atia na hihi ugikura wonire ki Waiganjo baba itu etagwo Evans Njoroge akure ndi mwana munini muno in fact ndiburirikanaga meciria wega na mami etagwo Jerusha Wanjiro twamuthikire 2019 June na nio makinderire niguo yes Ngorika ugithi cukuru Ngorika ngithomera primary etagwo Ngorika primary school yes gicoka secondary ngithie kurutwo Nyandarua ngithomera kuo wakinya form 3 ngigatwo ni mugomo ndoni kuingatwo ni mugomo ndingatirwo tondu wa kumobilize andu twagoma tuo macukuru ndona andu acio ni marehe thina no marurite tondu he mwarimu tutendaga ngimahoreria ngimena ni ure ndirenda tafari ore hana ndirenda tuhoe ni ngihoithia no mwarimu wa grammar ri ni agwetete kiugo gia githungu agwetete kauga kakamoni aciri ngiamenyete yo ni ndu mahoya-ini gatagati kakamoni aciri ndirariganirwo mahoya-ini gatagati-ini ngiuga kakamoni aciri father mathirire hau ni mitheko ati kakamoni aciri ngiamenyete yo ni ndu no ngikira ku mahoya wenda gutisha ni ndaigure ndirenda tuhoe tondu tuthire thabari twakinoga na riu hindi gwacokire tukiinuka na tukihurwo no borithi twivara gwiko kindu gitagwo screening screening wange ciekwo gituika riu ni I was among them na tukiingatwo you can imagine they form 3 that term na ndaingatwo riu ngurura nako niguo no Ngai tu akindeithia tondu undu uria Ngai augite ni ukahinga muturino waku wa ngeci ona ngoma ngigeria hallelujah oguo ni ndi form 3 ni ndari na iheo muno kwanja cia guthaka mubira na he muthuri wa bwataga muno kuma Nakuru town tondu Ngorika in fact ithuĩ tuhuthagira Nakuru town it's so near to Nakuru town it's like 20 minutes drive or 25 minutes drive ukorwo we Nakuru town akaigua mwana kesho tondu ni nginya ndi high school ndathaka na jeshi ala net mubira I was one of the best goalkeepers akingira na ni ari na cukuru akini sponsor fully from 3 gicokera from 3 na form 4 na ndiarihire kindu na hau niho ndatuikiire tondu ari muthuri wa bata he is a PCA elder hau niho ani na chire spiritually by the way tigane muthuri cetagwo Gidraf Mwangi wa cukuru etagwo Bell House ni ndigire uguo hana na Ngai aro murathi amen yes warikia hindi yo riu mwaririrwo na maundu mahana atia hi family yanyu mwari aya kwanyu kwari na gate kwari na TV ya black and white mwaririrwo na njire hana atia TV ni ndiragurire gwitu alla nie mwene ni ndiragurire mami TV radio yaturega bagege ni kurio ni nyenje ndono nyenje ria waya yaturega bagege ni kuona mathina maingi muno tondu baba itu from the beginning uragwerire baba ndoe ni guthomagwo baba uyu undu uria ungika ri ni murithia ng'ombe na mburi na ndu athuri tene mundu ahikagia atumia agacoka kamatigira ciana makirithie ng'ombe na makirithie mburi TV yari kwao hakuhi hau hanyu kwari kuraihu muno ni ndio TV no ni yagurirwo riri in fact ndi munene muno ndi kindu class 5 muthuri wandikitwo kwa DC ndereba witwa itha wa macaria ni akiura bake ni hoi twatindaga uguo so mathina makirio maingi no ngoro cukuri ngatho muno tondu gwitu gutiari ngaragu ya irio cianda tondu Nyandarua ni kuri irio no riu ri mukirire waru na ngima indu akiona irio icio kwa ciako tu no Ngai ukuigua tha tondu kuri anderia ngima na waru niguo no ni twararaga tuhunite twararaga tuhunite riu uri Waiganjo Nairobi wokire ria mbere kwao Nairobi ndokire ria mbere kwa my brother the form 2 Kayole we wari mbere na ngikena muno kuona majumba ma gorofa yonete uguo kundu andu maraikara kwa my brother uruta General Motors ku niguo ndokire na ndoka gikiambia gukiona muturire wa Nairobi na oni ndagire kamunyaka kanini tu tondu ndikihinga ndakia mamire na my brother nao mana mathina mambia kuona miarama nore so ni mahota ukigura kamugutho keru gakiuma tungitwa side pocket niguo gikorwo ndinako no ndikindu muturire wakwa ngai kindeithia ngigithoma na ngikirikie tuona mathina yes riu ri thiini wa kuu riria wathomaga ri tondu ndakigwa mutiari na miarana mano mingi no ni mwari na gia kuria kiroto kinene giaku kiari kuna hihi uhonokio waku hindi yo tondu wari mwana munini ri weciragia ugakwerekera kuria kunene wonaga niku ni goals ira ndana cio ta mwana wa umuthi kana mundu wothe muturina wake ndana maundu meri wa mbere ndenda gutuika mutungatiri tondu riu kanitha wa ICK so ndenda gutuika faika
Yes. Eta ofaika no ni vika. Tondu ari na muithikiri. No riu ri itura riu ri vika hatukagio na athuri a kanitha. Ni tondu wa uhuthu wa mucio wa gwitu. Na mami ndana hinya na uhoti. Athuri kungiatukira mundu kwangania ni gutuika vika. Ni oneka wa kirathi kia goro muno. So they couldn't pass me to be a vicar. Ni wageririe? Diageririe tondu no nginya kanitha kuri comment. Kanitha no nginya kuri comment. Number 2 ndera utuika veterinary. Oyo kuri araugaga wa gatundu. Tondu veterinary ri. Oka gwitu akatheca ng'ombe ngai akainuka na ngiri na igakua. Acoka ngi ena AI mugongo na nduthi. Undu ucio no angenagia muno tondu riri ni gicagia kiria ndagire huko niguo ngiore ciringi 20 na veterinary oka kainuka na ngiri. Ni wa balance gati ka vika ni ndathomaga piu na AI ndathomaga piu nigetha ngatuika mutungatiri wa ICK kana veterinary. Tondu ucio no ndona ku riu ri okay wira waku wa mbere yes warikia form 4 wari ndarikia form 4 ri ndiu niki kwakoragwo no nginya ikare a whole year utari wathi cukuru tondu ndarikia ri ndiake I got a C+. I couldn't be able to go to university ngo gwathi na B. C+ ari nene hindi yo we ndageretie piu ndathomete we no imwe ndimenya njona atari kuherwo to mathabu ni twagianaga so now ndakirikia form 4 ndaikaria mwaka mugima gicagi riu ndi mundu mugima utiri mundu ikugurira nguo ukuruta maira mariku no urimirie na gucina makara nie ndi mucini makara nguthi ni ona mwirore ni no njine makara gwethi riu tondu tau nigetha hote usawi for a whole year no December ya mwisho ri mwaka ugithira ri ngiona riu ri kosi nda apply te ngioyo ya veterinary tondu ya utukutu ni regirwo makioya no ukurumirira kiroto kia igituka very expensive na muciari wakwa ndangi afford ire koguo mami ndaneo nginya marua macio ma guthie thukuru makioneka ina goro muno na mami ndangihotire kugura kwa mimi kuriha my brother ayuka Nairobi akiuga andu ari marathondeka computers Nairobi mena mbeca nyingi muno na riu nie ngithi apply tondu ndaigua fataru ndenda kuma mucii no ndiamenyaga icio ni ndu so I went ahead to apply na ngio Egerton Town campus na kuru gwika computer electronics and engineering ngika for 3 years na ngirikia ngioka Nairobi ndina miaki muno ati guku ngucithondeka computer icio the guku igwethi nginya muthi uguo nduri wathondeka tondu riu ndoka imundu ingi ndo ciana kuu ri akinjira njuke Nairobi ni agukindeithia ndaikaria basi ndathi kuigire ndimwetagirira anjiraga ndiroka nduranyona ni uyu ndathi kuhenia ndio ro kwa brother yaku yes give up igwa ndahetwo goko manika mwana kangi korogoco ni ndoka ndaikara korogoco waji we kuri handu waturugia we Waiganjo warikia form 4 wokire kwau ndarikia form 4 ri ngikara mucii gicagi tugwitwo Naikuru I mean Gorika ngithomera Naikuru college ndathomeire Naikuru no immediately ndarikia college niguo ndokire Nairobi kuri ndakinyire ndahoirwo gokoma korogoco kwa mwanake wendagia makara no ni my brother ungi tondu nake ri ndakiri ati na kuri ari ugu na miaramano no ngai ni ngai na nie ni ngai ni acenjagia kapainti kabica ka nyumba iyo kabica kau ka nyumba iyo kahana gati kindu kiria kiari kingi piu ku ni rukungu rwa makara ndarua typhoid imwe typhoid iyo kora ndi ku gatheti no angeci ndi ndaigua typhoid te yo oh my god it was bad indeed oh my god riu ku ndatura hayaga githuri ikumberia rukungu rwa makara no mwana kesi ndarwaraga na wendo na kiria thambutha anyite gora makara na umuthe ari o muoyo na ngai aromuteithia eta maina tomata maina toyo tondu hindi no nduthi cia cokire giukari agitiga makara akiura nduthi etagwo toyo haya okuma kwa toyo aira toyo ni aguteithirie mwiri undu muno etagwo maina korogoco hari kario bangi mwiri ka undu my brother ngai akorathima muno kuhe gukoma ni ahire gukoma weo kahinda thengia rukungu rwa makara ngai no mwega tondu ni ndakiumire kuu ndianyitanagiria thambutha na makara na ndakoragwo handu na we ukirwara ni ndaruorie typhoid ari njuru muno my brother ore andutire wandehire guku akinduta githia kigombora kanyumba kayore kundu gwitwo matopeni na ku thiini muno ngikena na ngai muno tondu kari hago ciringi 700 na kana thitima ndahutagio gwika kana ikahora na kana murango wa cuma koguo riu ngiambia kuona muturire no acenjia no akindekereria uguo ta thia guku niguo ngiambia kuhura muturire wakwa you know when you carry God you have everything hindi wina ngai thiini waku wewe wina kila kindu hindi no rukungu rwa makara na typhoid na maundu maya mothe uri ona ngai kana wambire kumutiga ndingitiga ngai tondu nie tiga ne ngai ona guciarwo gutheri ndingiaciarirwo koguo na hingo iyo ndi rukungu-ini rwa makara
ni no ndirete kina no ndirohoka Ngai tondu kuri ciugo mami aturaga anjiraga mwana wakwa ndukanariganirwo tondu mariko mage mugaga ati Musa ni aragirio ni Ngai akerwo ere ciana cia Isiraeli ndukanariganirwo ni kuria mumite uguo riu ni ndiri undu na ndakurite njui undu ucio thiini wakwa because initially ndendete gutuika mutungati Waiganjo kuri undu wa njira thaa ici nigetha nyambe thie ndore thiini wa Facebook to twina makiri ma andu maraturumirira ati maundu maria andu thaa ici mareyuragira ni mawana tariria mundu ukuite ngoro thaa ici haha na nigetha umwire kaundu na nikikira muthumbura na maundu maria we wanagerera ta muhe mwihoko wangeci nigore kwera mwiroreri ati mwisho waku nikio kiambiriria kia Ngai ni ngereire morito maingi muno na ngona ona andu ringi cino bandeithia matingi uteithia by the way ni hari mandiko maugaga atiriri ati mutumia no atige mwana ure eciarire we mwene no Ngai we mwene ndangimutiga mathina mothe mathina ori ma besha mathina ma kwaga wira mathina ma gutugwo ni muthuri kana makuregwo ni mutumia matingituma wewe ite in fact ndukana compare undu utangitura na undu wa gutura hallelujah ndukana compare undu utangitura na undu wa gutura for example ndukanerute muoyo ni tondu no aregwo ni mwanake fulani oh my god no muhikania na mwanake ucio na mwanake ucio ni wiki hau henaki ati ndukanerute muoyo ni tondu wa kindu kingithira yes ni tondu wa kuregwo ni mwanake kana ni muiretu ni tondu no aregwo ni mwanake ri wiyurage no muhikania na mundu ucio na mundu ucio after 2 weeks oh my god twanona in fact ona ginya andu magikite hikina magathi honeymoon na mwanake akakuinuka koguo ndukanerute muoyo ni undu wa kindu gitangitura hallelujah turathi na mbere na kunyitanira na Paul Waiganjo agithii na mbere na gutuhe mwihoko muturire-ini witu ndukanerute muoyo ni kindu gitari gia gutura besha andu kana maundu maya mangi thiaga na mbere na gukorwo ukihoka Ngai na muno muno uthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ ngakiona Patrick Karanja tune from Malindi town Kilifi County Coast Jorogem classic Paul Waiganjo really blesses me with his pure uninterrupted worship hallelujah kirima wa thugunu Kariobangi light industry akochonjo kabisa Esma Junior Kagio Kirinyaga tuko tuned ndani salimia Waiganjo mundu gwitwo Blessed Achieve Peter I really love his song I really love the songs of this man may God bless him Waithira Grace play classic songs nado aigi muno ndukaneire na ndukanemene na maundu macio rona ni makahinda na nigetha Ngai egocithie namo tungigiciaragwo turia tonguri no ngimenya Ngai ni arathimanaga tungiaga kurwara amwe aitu na tuhoneri no ngimenya Ngai ni ahonanagia itikira guikara kugiginyana-ini kuu na nigetha Ngai agetugiria muturire-ini waku nituracokereria na Waiganjo Ngai ni amutwarite ikereka ringi na nikio murone na thuti ona thutha wa kuria thabutha na rukungu rwa makara ndugathie haraya na ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name amen